Ni wabici-inĩ cia kambuni ya Chania Location Mwahota Ikai itũra-inĩ rĩa Makwa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aigithia marogomanĩte mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka. Mũcemanio-inĩ ũyũ andĩki a mohoro marahingĩrĩrio nja na warĩka aigithia marauma na mũthio matarĩ makengu. No tutinahota kwĩrwo nĩ thirĩ ũigana atĩa, no ngona matekũhota kuga rĩ gwĩciria ti kanini. Mamirioni mathirĩ gũkũ ũngĩkũria na ũngĩkũngĩ nĩguo hotometie kambuni ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na mĩgũnda ya kahũa mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendia kũrĩha thirĩ ũtathiraga. Twarĩha thirĩ ũcio nĩ gwacokire immediately mathabu marĩa marũmĩrĩire tũgĩthomerwo thirĩ ũngĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ twendirie mũgũnda rĩ thirĩ ndũrĩ wathira. Thirĩ ũngĩ tũrerwo rĩ waimire kuna twatũrie mũgũnda ũkĩendio ũrĩhe thirĩ. Marauga marikirio irima-inĩ rĩrĩ iriku rĩa mathirĩ nĩ ũtongoria mũru, ũici na ungumania, no atongoria o makamera wagi wa thoko ya kahũa kao na nja, thogora wa igũrũ wa gũkarĩma no nyihu wa magetha mao no imwe cia itũmi iria iratũma kambuni yao ĩthingithe. Na ũhoro ũcio wa rũni nĩ warehe kaũndũ karitaritũ tondũ gũtiramenyeka kana kaigana atĩa na ũrĩa tũkoima thĩna-inĩ ũcio tondũ tũkoneka twĩ irima-inĩ na irima rĩu tũkahana ta tũtarĩ na njĩra ya kuma. Maikia maitho kabere marona rũciũ rũcingiaru makiuga harĩa makinyĩte no thirikari ĩingĩrĩire. Ĩgerie piũ yũke forensic auditing imenye uma save it because the government is there to save the property and life. Kulikuwa shamba ingine ilikuwa Makoyo ikauzwa, hii shamba tena ilikatwa ikauzwa. Kwa hivyo hiyo shamba ikiendelea kuuzwa, kama inaendelea kuwa na loss itaendelea kuuzwa hivyo, ishe yote watu wabaki bila. Na tutingĩrĩra na tũrĩrĩhaga na kahũa otherwise mũgũnda ũyũ no ũthiĩ tondũ yanathie. Mũcemanio-inĩ ũyũ maiguithanirie magayane kĩrĩa gĩtigaru nao maumanuo tondũ kwendio thire na kĩyo kĩao kĩa mĩaka 20 gĩitĩke thĩ o ta kĩro. Andũ othe mũndũ ũraria wothe araiga mũgũnda ũtinangio ona thirĩ ũcio ndũgatũme mũgũnda ũyũ tuĩke atĩ nĩ ũgũthiĩ ona tũngĩheo mbeca cigana tũtikwenda mbeca tũkwenda mũndũ akoima na gacunjĩ gake tondũ tĩri wĩ baida mũno nĩ ũndũ wa future ya ciana ona mũndũ mũira akĩambatĩte. Tukue na mpangilio ya kugawana hii shamba, hata kama shamba itakuwa na loss, mtu anagawa shamba yake anaenda kwa njia yake. Kambuni ĩno mwaka mũhĩtũku yathirwo ĩrĩhe thirikari ciringi mirioni 7,300 thutha wa kwendia gĩcunjĩ kĩmwe ĩrĩhe thirĩ ũrĩa rĩu ũroneka totagathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.